Augire atĩa? Si ndivyo ulikuwa unataka? Aha, twende. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mũmbiz TV oro hamwe na Thingira wa Ndũra TV. TV. Ti wa Ndũra. Thingira wa Ndũra. Oh, wa Ndũra. Ndũra. Oh, ngongerera hau. Ndũra. Oh. Yani kĩndũ gĩa gũtũra. Oh, kĩndũ gĩa gũtũra. Ndũra rĩtwa rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtũra. Oh, nĩrĩo rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ? Nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa Gĩkũyũ, Ndũra wa Warũingĩ. Ndũra nĩ kĩndũ gĩa gũtũra na Warũingĩ nĩ indo, nĩ andũ aingĩ, nĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ. Rĩu nĩũrona combination ya maũndũ macio, nĩkĩo wonaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Tondũ rĩtwa nĩ rĩrĩ power. Rĩtwa nĩ rĩheanaga direction. Nĩwanyita? Rĩtwa nĩ rĩtũmaga ũtuĩke kĩndũ na rĩtwa nĩ rĩtũmaga ũthire. Aya, no rĩkũnine. No rĩkũnine. Na no rĩgũthondeke. Na no rĩgũthondeke. Rĩtwa nĩ rĩrĩ bag, nĩ rĩrĩ o nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩproperaga maica maku. Rĩu no wĩtwo kĩrĩtwa kĩngĩ hau wa ng'ombe. Nĩwanyita? Ũngĩrora character cia andũ arĩa metagwo wa ng'ombe, ũmatuĩrie wega mũno, nĩ marĩ kaũng'ombe kanini. Nĩ maũndũ mama. Nĩguo, it's true. Ũngĩthiĩ ũkore andũ kwa wa njohi. Ũkoraga kwĩ njohi nyingĩ mũno, kwa wa mũnyota, yani ũthiĩ kũndũ kwa wa ng'ondu, ũgakora mũndũ ũcio ona ũrĩa arabehave no ta ng'ondu. Nĩwanyita? Tondũ rĩtwa nĩ rĩrĩ authority thĩinĩ wa mũciarĩre. Nĩkĩo kũragio atĩrĩrĩ, nũ waciarwo? Makauga nĩ Mũmbi. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ta rĩu rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa? Mũmbi. Mũmbi. Mũmbi nĩ we Gĩkũyũ, nĩwe nyina wa Gĩkũyũ. Ta rĩu ũngĩrora tũmaũndũ twaku rĩ, you may no wĩire, no wone wĩ mũndũ ta fake, but tũmaũndũ twaku nĩ tũrĩ kaũndũ keho, nĩ tũrĩ ka power, ka influence, kena motherhood. Ona ũngĩrora andũ arĩa mũkoragwo nao mũgĩka maũndũ maya ma YouTube rĩ, ũngĩrora mũthiĩte ta mũcemanio rĩ, he kaũndũ gekĩkaga ũkona nĩ gacoka mwena waku. Ũkona andũ nĩ makũ-appoint, andũ nĩ maruga, Mũmbi, it's out of blue, wamakorera me gatagatĩ, no ũkona nĩ weka atĩa, tondũ nĩ ũrĩ kaũnyina fulani. Rĩtwa nĩ rĩrĩ power. Whatever the name you give, kĩndũ o gĩothe nĩ determinaga kũrĩa mũrathiĩ. Nĩkĩo onire Jabezu, tondũ Jabezu rĩtwa rĩaminaga ruo, agĩthiĩ kũrĩ Ngai akĩra Ngai njehereria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ. Nĩwanyita? Na akĩruta igongona nĩgetha acenjie. Kwĩ marĩtwa maitũ twetio, nĩkĩo ũiguaga mũciĩ mũciĩ, ũiguaga kĩnyua ciothe nĩ igũrũkaga, kĩnyua ciothe nĩ inyuaga njohi, kĩnyua ciothe nĩ ciĩkaga, kĩnyua ciothe itirĩ aka, kĩnyua ciothe yani kĩnyua kana mwangi ciothe mũciĩ fulani, ti mwangi ciothe, ĩhĩ, mũciĩ fulani ũkona andũ arĩa metĩtwo mũthuri wetagwo kĩnyua mena gathĩna similar. Matuĩtwo rĩtwa rĩu. Andũ arĩa metĩtwo Mũmbi mũciĩ ũcio nĩ marĩ gathĩna fulani tondũ mainheritire gathĩna through rĩtwa. Ũngĩkanina atĩa gathĩna kau? Nĩ ũrĩa Jabezu okire. Nĩ ũrĩ wathoma ibuku rĩu rĩaragia ũhoro wa Jabezu? Acokire kũrĩ Ngai akĩra Ngai nĩ ndagũthaitha ũndathime. Number 2, ũnjehererie ruo rũrũ. Number 3, guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Number 4, ũhotanire kũrĩ thũ ciakwa. Nanyita? He macio nĩmo maũndũ marĩa mana ahoire. No maũndũ macio mwarehetwo nĩ rĩtwa rĩake. Rĩu rĩrĩa erire Ngai agarũrĩrwo rĩtwa rĩu rĩcenjio, rĩtwa rĩu in the spirit nĩ rĩacenjirio. Ti rĩtwa kweheria Mũmbi, no in the spirit nĩ ũkwaria, ũcoke ũrute igongona nĩgetha ũgarũre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũgarũre roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu. Rĩtwa rĩu. Wow. Hey, watwanjĩrĩria wega ũmũthĩ. Yes. Ta mũthuri mwega. Ta mũthuri mwega. Na apostle mwega. Na apostle mwega. Rĩu tiga gũcoka kwa introduction, nĩ tũthiĩ na mbere. Oh, tũthiĩ na mbere. Ĩni. Kana harĩ sponsor? Aca, nĩ tũgũ sponsor thutha. Rĩu nĩwanyita? Rĩu maũndũ ta macio nĩmo matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie. Na maũndũ ta macio nĩmo matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũhuke. Mũndũ ũgwĩtwo Abraham rĩ, aumĩte kũrĩ ithe wetagwo Tera, warĩ mũinamĩrĩri na mũthondeki wa mĩhianano. No rĩrĩa gwatuĩkire rĩu nĩ ekũrathimwo rĩ, Rĩtwa rĩake nĩ rĩaumire Abram rĩgĩtuĩka Abraham, Abraham. nĩgetha etwo ithe wa rũrĩrĩ. Nake Sara etagwo Sarai, nake rĩtwa Sarai rĩgĩcenjio rĩgĩtuĩka Sara, Sara. nĩgetha atuĩke nyina wa rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ. Nĩgetha Jakubu aneo ũnene rĩ, rĩtwa rĩake nĩ rĩacenjirio kuma Jakubu agĩtwo Israel, nĩgetha atuĩke na kĩ niwe mwene rĩu rũrĩrĩ rwa Israel. Wanyita ũguo rĩtwa nĩ rĩrĩ power, nĩ rĩrĩ authority, nĩ rĩrĩ kaũndũ riugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũ fail nĩ ũndũ wa rĩtwa, na no ũ succeed nĩ ũndũ wa rĩtwa, na maũndũ macio mothe nĩ mahianĩkaga na ũtangĩcenjia. Ũngĩrealize mwana waku rĩ, ta rĩu he mũciĩ ũngĩkora andũ metagwo Kĩmani nĩ manyitagwo nĩ stroke, kana andũ metagwo Kĩmani nĩ manyitagwo nĩ asthma, kana nĩ metagwo nyitaga kaũndũ ũguo. Ũngĩrealize ũguo na ũrealize mapema, ũcenjie mwana ũcio rĩtwa, asthma ĩyo nĩ yathama, nĩ yatigithũkana, tondũ yũkĩte gereire rĩtwa-inĩ, yũkĩte gereire rĩtwa rĩu, tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna kĩrumi. Wanyita, rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna mũgambo, rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna kĩũndũ, rĩna kĩng'ũki. Rĩu rĩtwa no rĩtũme ũthĩne arĩa angĩ wone No kwanyu. ũtũre na thĩna. Arĩa angĩ wonage kwanyu mani atongu, no andũ arĩa othe metagwo Mũmbi othe nĩ andũ a kũhoya. We shida. Ndiĩ kana nĩ ũreyona, nĩ andũ a kũhoya hoya. Nĩwanyita, tondũ ti Mũmbi mũru, ti we mũru, no nĩ harĩ ka string attached na rĩtwa rĩu. Ũria kĩũria kĩngĩ. Hey, we ĩyo nĩ topic ĩngĩ tũrĩ discuss. Ĩĩ, tũrĩ discuss. Ĩĩ, nĩ tondũ okay, Riggy G nĩ mathondeka kĩama? Ndathondekete kĩama. Riggy G Ndũnona ndathondeka kũrĩa mararĩ na kĩu nĩ kĩama gĩtũrĩte kuo gĩtagwo DAPK. Nĩ kĩa Wamarua, Eugene Wamarua. Rĩu ũrĩa kũrekĩka nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aya othe rĩ, Kalonzo nake nĩ ũkuona very soon nĩguo gũthiĩ kũrũnjwo obici ya Kalonzo, ya Kalonzo nĩguo, na Uhuru nĩ megũkorwo kuo, Riggy G nĩ egũkorwo kuo. Acio ũronire othe nĩ ũkamona kwa Wamarua, kwa Kalonzo. Acio ũronire othe nĩ ũkamona kwa Jubilee. Acio ũronire othe rĩu kĩrĩa marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ marathondeka coalition. Wanyita? Ĩrĩa watwĩrĩte Ta nĩ Azimio. watwĩrĩte hau gabere. Ĩĩ, nĩ marathondeka coalition ta Azimio kana ta kĩ ta ĩno ya kwanza Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Azim, coalition rĩu nĩ rĩu ũrĩa kĩreka nĩ Kenya ĩragayanio na ukabira. Rĩu nĩ gũtemwo ĩratemwo. Rĩu tũrarĩ kũrũnji kĩama kĩa Baruhia. Nĩwanyita, DAPK nĩ kĩama kĩa Baruhia, nĩkĩo tũrarĩ kũrũnji. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũkarũnji kĩama gĩa Gĩthii, nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũkarũnji kĩama kĩa Mũrima, nĩ tũgũcoka tũrũnji kĩama gĩa Ikamba-inĩ. Rĩu ciama icio ciothe rĩu tũcoke tũcirehe hamwe. Cinyitane. Cinyitane. Rĩu ti kĩama kĩa Riggy G kĩrarũnjirwo, nĩ kĩama kĩa Baruhia tũrarũnjire, nĩgetha tũhote kũnyita Baruya me kĩama-inĩ kĩao, tondũ nĩ twaremirwo kũrehe kĩndũ gĩtagwo unity thĩinĩ wa bũrũri, nĩ twaremirwo kũrehe agenda thĩinĩ wa politics cia Kenya. Hĩ bũrũri wothe ũngĩaga agenda, tũcokaga ukabira-inĩ nĩgetha tũgathondeka. No korwo nĩ bũrũri ũyũ nĩ wacetirwo wega ũgĩe na agenda, tũngĩrĩ na ciama cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, atĩ we wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ wa kĩama kĩa mwena ũrĩa, na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ wa kĩama kĩ gĩkĩ, no ndĩ sawa. No ũrĩ o Tondũ sawa. kũrĩ na agenda, kũrĩ na policy, kũrĩ na maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩaragĩrĩria, maũndũ ma labour, kĩama kĩu kĩaragĩrĩria maũndũ ma ũrĩmi, kĩama kĩu kĩaragĩrĩria maũndũ maya, na ningĩ nĩ maũndũ macio. Rĩu ngajoini kĩama kĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa kĩama kĩaragĩrĩria, na ithuĩ kĩama gitũ rĩ kĩaragĩrĩria maũndũ A B C D. Rĩu na ithuĩ tũkajoini kĩama gĩkĩ tondũ kĩama kĩu kĩaragĩrĩria maũndũ marĩa niĩ mangenagia. Rĩu tũkeheria ukabira, ũkehera. Rĩu mũndũ wothe, Mũturukana no oke, Mũpokoti no oke, Mũgĩthi no oke na athurwo nĩ kĩama tũrĩa wonaga Tanzania, kĩama gĩa CCM. Kĩama gĩa CCM rĩ nĩ foundation ya andũ othe a Tanzania magoka hamwe. Rĩu mathiaga kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Dodoma, magacagũra mũndũ ũmwe. Gũtimakanagia nũ, gũtimakanagia kana nĩ Mũithĩramu, kana nĩ Mũkristiano, kana nĩ nĩ mũkabira ũrĩkũ, matimakanagia. Macagũraga sera ya mũndũ, policy ya mũndũ ũcio, o kana policy ĩrĩkũ, policy ĩyo ĩgatuĩka ĩka-adaptwo nĩ kĩama, kĩama gĩkamĩoya ĩrĩ policy yao. Rĩu megũtwarithia maono mamwe maku, no tondũ nĩ makenia andũ rĩ, makoywo makatwarithio, ũgacoka kĩama kĩu gĩgagũcagũra ũthiĩ na mbere nĩgetha ũ implement agenda ĩyo yaku. Kenya nĩ tũngĩakinyire hau hingo ya Kibaki, tondũ that's the only time siasa cia Kenya ciekirwo itarĩ na ukabira. Ciekirwo tondũ wa mũndũ ũrĩa tuonire Kibaki nĩ mũndũ wa bata, na in fact he never failed, ndatũbĩrire. No second term yake okire na ukabira, agĩthondeka kĩama gĩake kĩa ukabira nĩgetha gĩũke acoke kũrehe ũyũ, arehe tribe ici ingĩ ciũke imwe nĩgetha kũgĩe na coalition. Maũndũ maya rĩ, mathũkagio kana mathũkirio nĩ nyamũ ĩtagwo the dynasty. Na kĩrĩa gĩatũmĩte Ruto acagũrwo nĩ Agĩkũyũ mũno rĩ, na acagũrwo nĩ andũ aya athĩni mũno rĩ, tondũ nĩ tuonete toka kũnina dynasty. Hustler Nation. Hustler Nation. Tondũ nĩ tuonete toka kũnina dynasty, toka kũnina mbarĩ the Uhurus, the Ogingas, the Mois, the Ngalas, i arĩa who is who in the Na society. noguo ugaga. Unfortunately rĩ, okire akĩanjia gwĩtemera hianene tao. Nwanyita rĩu tũkĩona ũguo tũrathondekaga nyoka ĩngĩ, tikaba tũngĩragitĩrire na nyoka iria tũratũraga nacio. Iria tũramenyerete. Iria tũramenyerete, tondũ tũramenya gĩgĩũka ĩgũkũrũmĩra mwene, ũkarũga igũrũ ĩkahĩtũka. Rĩu wathondeka nyoka ĩngĩ yake, and that is why the bitterness ĩna andũ Kenya. That is why andũ Kenya me mũno mũno mũrima mena bitterness mũno, tondũ bitterness nene nĩ mũno. Monete nĩ meyohora kuma moko-inĩ ma mbarĩ ya Kenyatta, nĩ monete nĩ meyohora kuma moko-inĩ ma mbarĩ ya Moi, nĩ monete nĩ meyohora kuma moko-inĩ ma mbarĩ ya Oginga. But unfortunately ningĩ rĩu Ruto, handũ ha gũteithĩrĩria maono marĩa tuonete rĩ, aracokire aramacokia kuo. Rĩu nĩo maramũtawara. Magĩkinya mweri wena wa gatano megũkorwo mamũng'aũrĩte, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ agenda yao. Mekũingĩra kũu thĩinĩ, mamũburuge, mamũgũithie na moe thirikari na mathiĩ nayo, tondũ matibirivĩte kwĩ mwana wa mũthĩni wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya gĩtĩ, matibirivĩte kwĩ mwana wa mũthĩni wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ position ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Mabirivĩte nĩo. Na nĩkĩronire Uhuru mũthenya ũngĩ akĩra ngina, we ũkĩra tiga wana, we nĩwe thutha ithurano ingĩ igĩrĩ rĩ, we nĩwe ũgathana bũrũri ũyũ. So for them, they are preparing for a future leader. Uwe nawe nawe ũtũre ũhũraga makobi, ũtũre wĩinaga rwĩmbo rwa wĩ Hustler Nation, wĩkĩ wĩ maũndũ macio. Na this is the opportunity ĩrarĩ ho ya Hustler Nation kũgarũra system ĩyo yothe yathondekirwo nĩ Mũngeretha nĩgetha kũgĩe na new dispensation, new leadership, but it didn't work, unfortunately. Ũrĩa tweciririe nĩwe twatũma, ũrĩa tweciririe nĩwe watuĩka, instead twagarũrire nĩwe aratũcokeirie andũ acio arathondeka Na bũrũri. aranjia na kũnyarara hustlers. Aranjia kũhũra hustlers, aranjia kũmahingĩra akĩmũragaga arĩa angĩ. Kũmamomorera. Kũmamomorera manyũmba na gũkũ aramanyarara, tondũ in his mind endaga kũhũthĩra ngari ĩno ĩmũkinyie harĩa ĩrathiĩ, no tiyo endaga ĩmũtware na hau hangĩ. Kenyans. Ĩyo nĩyo Kenyans. Rĩu ũrĩa nĩ magĩũka na coalition ici ciao ciothe. Na kũringana na mũhuhu ũrĩa wĩkuo, tondũ nĩ ndĩronete nginya mũndũ ũgwĩtwo Senator Ledama akiuga tokorwo nĩwe angĩra ateti aya marabanga gĩthurano gĩa 2027 matige kũbanga. Matige gũbanga, tondũ harĩ Tondũ ũndũ mũnene mũno tondũ ũbangĩtwo. Gũtirĩ gĩthurano. Na nĩguo wa Mũnyoro kũihũririe andũ ageni o mũthenya o mũthenya. Ũrĩa nĩ mbeca arongania. Mũndũ wothe ũrathiĩ wa Mũnyoro nĩ aruta 10,000. Ai. Ndũthiĩ Mũthĩ werũ. ũkiuma atungatĩri ũmũthĩ. Thikĩrĩria, thiĩ. Matirathi moko matheri, marathiĩ kuona mũthamaki, matirathi moko matheri. Ateti acio othe ũrona rĩ, marathiĩ gũ pledge loyalty. Gũtirĩ kũrĩa wa Mũnyoro nĩ mbeca ironganio, mbeca ciũnganĩtio kũrĩa nĩ thiĩ kuo kana hũrĩre MCA ũmwe ũthiĩte kuo akwĩre nĩ garatigwo kandũ, na that is given. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ mũndũ ũcio nĩwe mũrenda gũ push athiĩ to the next level. You have to support him tondũ mũrenda umagare. Financially. Financially you have to support him. Akĩruta kũ? Onokorwo ena ciake rĩ, karĩ ciake. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũ control mũteti wothe aheo mbeca nĩ raia nĩgetha mamwathe. Nowe angĩruta mbeca akaingĩra anjie kũmũbora. Anjie gwĩka ũrĩa arenda. Anjie kũmũbora. Ũguo nĩguo Ruto arekire. Ruto nĩguo etetirie andũ mbeca, akĩkomba andũ mbeca. Rĩu nĩ mbeca acokagia, nĩ mathirĩ acokagia. Nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa O, nĩ mathirĩ arĩhaga. Nĩ mathirĩ arĩhaga. Nĩkĩo nĩona rĩrĩa abunjire cabinet, eyambindikire amacokie. Wanyita? Tondũ ateti acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarutĩte kanyamũ. Mũndũ ũgwĩtwo Duale mena cumarĩ ciao nĩ marutĩte kanyamũ, ũguo ndangĩhota kũbuta Duale. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturi na Justin na andũ arĩa angĩ na gũkũ Embu nĩ marutĩte na nĩ marĩ na agreement na kĩama kĩa DP atĩ mũndũ ũyũ no nginya akorwo ha. Wanyita ũguo ndangĩhota kũbunja covenant ĩyo. Ũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo andũ arĩa othe onire macokio nĩ tondũ nĩ harĩ covenant ĩho, na nĩ kũrĩ andũ arĩa nĩ marutĩte mbeca, nĩ masupportire move ya mũndũ ũguo. Mũndũ ũyũ ndangĩhota kũmabuta. No korwo kĩama ta America, tondũ kĩama nĩkĩo gĩsponsaga mũndũ, kĩama nĩkĩo kĩrahagia mũndũ na gĩkaruta mbeca cia kũmũsponsor nĩgetha eke campaign ũrĩa kwenda. Korwo nĩ tũgĩe na system ĩyo atĩ ithuĩ twĩtĩkĩre tũtige kũheagwo mbeca, ithuĩ twĩtĩkĩre kũheaga mũndũ ũcio mbeca, mũndũ ũrĩa twa identify nĩ mũmbi atuĩke president, na tũmũhe mbeca, tũmũhe ngari, tũmũhe obici, tũmũrũgamĩrĩre, mũndũ ũcio ndaga ndũkahota gũtwatha tondũ ndũrĩ na thirĩ witũ na ithuĩ tũtirĩ na thirĩ waku. Ithuĩ tũrenda ũrute wĩra, nĩkĩo twagũtũma handũ harĩkũ? Harĩa. Ũrute wĩra. No rĩu rĩ, haha wathiĩ wakora mũndũ nĩ arutire bilioni ciake 5 rĩ, na nĩ awini gĩthurano rĩ, ũra expect ambe eke atĩa mĩaka 5? Ekwamba gũcokia mbeca cia No nginya ambe acokie mahĩa, yes. Rĩu gũtigũkorwo na gĩthurano? Ndirendie kuga atĩ gũtigũkorwo na gĩthurano. Nĩ gwĩciria ndeciria na kanua. Ĩĩ, nĩ gwĩciria na kanua, thinking loudly. Ĩĩ. Na kũngĩ Ũrĩa kũbangĩtwo gũkũ Kenya rĩ, nĩwona ũrĩa kũrona kũhiana DRC, ũrĩa kũrathiĩ, ũguo nĩguo Kenya kũhiana, ũguo kũrĩhiana. Gũtigakorwo na mũthamaki atĩ wa gũthurwo. Yani niĩ ũrĩa ndĩraigua na ũrĩa ndĩra feel, nĩ mũndũ nĩaigua na kĩũndũ kĩho gĩthakame-inĩ na kũu gafeel kaũndũ keho, kĩũndũ kĩu nĩkĩo ndĩra feel. Nĩ ndĩrona gĩthurano gĩgĩũka, ona Ruto mwenyewe ndabangĩte gĩthurano. Ĩ, tondũ ona gũthondeka ona IEBC. Ĩĩ, nĩ ekuga nĩ arathondeka, nĩ arathondeka rĩrĩ, gũthondekwo gũcoka kũgĩa na rĩrĩ na mũndũ ũmwe gũthiĩ igoti-inĩ auge, "Komiti ĩyo ndĩnathondekwo wega." Ndĩnathondekwo Rĩu wega. mwanjie cira. By the time mũgũgĩthiĩ na cira rĩ, Martha Koome nĩ arathigithwo haha. Ĩ, nĩ arathigithwo mũno. Nĩ arathigithwo nĩ ũndũ wa kamũbango gaka, nĩgetha nakuo rĩ, nake nĩ ekũregera hau, aregere hau, agĩthiĩ kũregera hau, no tũratamba mweri wa gatandatũ, mweri wa kanana, na tondũ Martha Koome nĩwe ũngĩhĩtithia commissioners rĩ, andũ no mareka atĩa? No maratamba. Mĩaka no ĩreka atĩa? No Nayo ĩrathiĩ. report, tũcoke tũhingũre ibuku tũthome riboti ya Kirigira ĩrauga atĩa? Commission yothe, gĩthurano gĩothe gĩkwo nĩ commission ĩrĩa ĩgũkorwo obici-inĩ mĩaka igana? 2. Mĩaka 2. Rĩu tũtigĩtie mĩaka 2 ya gĩthurano, nĩguo commission ĩgĩgathondekwo rĩ, ĩgũthondekwo na mĩaka igana? Tuge mwaka ũyũ wothe ũguo, within one year tũgakorwo tũtigĩtie mwaka ũmwe tũgĩthondeka commission. Ũguo twacoka ibuku-inĩ rĩa Kirigira, Ruto nĩ agakorwo na authority ya gũtwĩra atĩ nĩ tuongerere mwaka ũngĩ ũmwe, Mwaka tondũ ũngĩ commission ũmwe. ĩno, na tiwe ũkauga, ti Ruto kauga, nĩ commission ĩkahoya time. Time. Tondũ ndĩrenda gwĩka procurement, ndĩrenda gwĩka kĩna, ndĩrenda gwĩka kĩna, ndĩrenda gwĩka kĩna, ndĩrenda gwĩka teachings, ndĩrenda gũthiũrũrũka country mzima na kwa identify mathandũkũ na kwa identify tallying centers ciothe. Ũguo nĩ makahoya mongererwo mwaka ũngĩ ũmwe kana mĩaka ĩngĩ 2 ya kwĩharĩria. Waigua rĩu naigua Wamunyoro twĩharĩrie kĩ mĩaka 2, na rĩu tũcoke tũtindĩkwo mĩaka ĩngĩ. Rĩu Wamunyoro rĩ, atindĩke mĩaka ĩngĩ kĩgana nĩ egũkorwo ahũma. He no Kenyans, kũringana na ũrĩa kũragĩthiĩ, nĩ magĩkĩrĩirwo gũkorwo meharĩirie ũyũ mwena wa siasa, tondũ nĩ ũrona Jubilee nĩ ĩrakorirwo nayo ya yaruta Matiang'i ta kĩrĩa tondũ ũgagĩkorwo arĩ flag bearer wao. Ũũ nĩ kuonania no gũkinye rĩngĩ handũ manyitane nginya na Riggy G. Me hamwe, megũkorwo marĩ hamwe. Matiang'i, Riggy G, Wamarua, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, andũ a Coast arĩa megũka, all parts ciama icio nĩ cigũka, nĩ cikũnyitana, nĩ ikathondeka mkataba ũmwe, na rĩu gatagatĩ-inĩ kao nĩ magacagũra ũrĩa ũrĩa ũkoya bendera ya presidency rĩu atwarithie. Wanyita na kũrĩ rĩu arĩa magakorwo makĩrĩirwo itĩ, we nĩ ũgatuĩka minister fulani. Yani thirikari ĩyo nĩ kwamba kũgayanwo ĩtathurĩtwo, ĩtaingĩrĩte power-inĩ. Nĩ megũkorwo magayanĩte nĩ ũgatuĩka prime minister, nĩ ũgatuĩka deputy prime minister 1, deputy prime minister 2, nĩ ũgatuĩka deputy president, nĩ ũgatuĩka kĩna. Rĩu magayane kũringana na tribes, no nĩ rĩu magacoka marore nũ wĩna ũhoti, nũ wĩna mayũ ma kweheria Ruto. Rĩu according na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, angĩenda Matiang'i tondũ nĩo megwaka Matiang'i, nĩo mekũhe Matiang'i mbeca. Ũguo Matiang'i aingĩra rĩ, kĩrĩa gĩothe, ũrĩa wothe ariugaga na ũrĩa arĩkaga kũringana na Kũringana na ũrĩa na mbarĩ ĩno ya Kenyatta. Rĩu nĩkĩo mapusha, nĩkĩo manyitaga Waruingi, magasponsor Waruingi nĩgetha Waruingi akaruta wĩra wao. Ĩĩ. Koguo no Riggy G no gũtongoria andũ no Riggy G no ĩthiĩ ũtuĩke nĩwe wĩ better placed. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ũkũririkana ndikana nĩ wakoreire hingo ya Kibaki. Raila rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Simon Nyachae, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Wamarua, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Kimani wa Nyoike, nĩ kwarĩ na andũ aingĩ marũgamaga. No rĩu mathiĩ maikara maikarĩte harĩa Serena makĩbangana, nginya Ngiru arĩ hau makĩbangana, rĩu makĩrora nũ wĩna capacity, nũ wĩna ũhoti wa kũhota gũturũra mũndũ ũyũ. Makĩona nũ nĩ Kibaki. Nĩkĩo mathire harĩa Uhuru Park makiuga Kibaki tosha. Nĩwanyita? Rĩu haha no mũndũ na mũndũ ũrĩa woka kuga nĩ ũroka kuga tosha rĩ, nĩ Raila na Uhuru. Nĩo makauga Matiang'i tosha, nĩo makauga Gachagua tosha, kana mauge Wamarua tosha, kana mauge Kidero tosha, kana mũndũ ũrĩa ũngĩ tosha, kana Waruingi tosha. Ona no mani consider mauge tosha. No ndirona raundi ĩno Ngai akĩmahe kahinda kau, ndirona makĩheo chance ĩyo, ndiramĩona. Ngai ndekũmahe ka chance kau rĩngĩ. Ngai nĩ egwĩthurĩra, Ngai nĩ Mũtongoria ekwĩrehera wake. nĩ ekwĩrehera ũthamaki wake, Ngai nĩ ekwĩhandĩra ũthamaki wake, tondũ kahinda gake ga kwathana na ga kũrehe transition ya ũthamaki wake nĩko gaka. Ũguo nĩ most likely mwĩro wa ngoro citũ wage gũkinyanĩra. No ndirauga ndũgũkinyanĩra, nĩ most likely mwĩro wa ngoro citũ wage gũkinyanĩra, na mĩbango ĩrĩa yothe tũrabanga nĩ most likely yage gũkinyanĩra, but tũtikwaga kũbanga tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ta ũcio. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩbanga kũngĩgaciarwo Kwĩharĩria. Kũngĩgaciarwo kĩrĩa gĩoka na kana gũciarwo mwaki rĩ, na ũciarĩrwo rũũri-inĩ rĩ, no tũkongithia mothe. Mothe no tũkongithia nĩ maitũ. Wow. Hĩndĩ ĩyo mũthenya wa ũyũ Rigiji marakoragwo makĩhingũra wagwo nĩ mwena wa Baluya. Ĩyo nĩ DAPK. Nĩ kĩama kĩa Baruhia, nĩ kĩama kĩa Bukusu. Ona ti kĩama kĩa Baruhia ciothe, nĩ kĩama kĩa Bukusu. Kũringana na comments cia andũ rĩ, maugaga nĩ kaũndũ kecokagĩra bũrũri-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa macagũrwo nĩ Kenyans, makinya harĩa ĩtoguo. Nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, ĩno nĩ mbũri ĩragayanwo. Ti ĩ gĩthaka, ndĩrĩ ĩroka gũthĩnjwo. No already ona ĩtanathĩnjwo mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya niĩ nĩ ndĩrakua kũgũrũ. Nũ ũcio ũrauga ũguo? Nĩ andũ arĩa metuaga ene bũrũri, na kaũndũ kau nĩko gatũmĩte Mũgĩkũyũ na Agĩkũyũ aingĩ, mostly young people, na andũ arĩa othe young people in Kenya masupport Ruto, tondũ nĩ monete ga chance kau ga kweheria andũ acio nĩ gakinya. Ga chance kau ga kũmunya dynasties nĩ kehera. Ũguo nĩ andũ aingĩ mavotire Ruto on that ground. Tũtiavotaga Ruto tondũ nĩ wa Ngai kana nĩ athiaga kanitha. Aca, niĩ ta niĩ ndiamũikĩrie kura tondũ nĩ athiaga kanitha, tondũ niĩ ndiũĩ ũhonokio wake, tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ level yake ya Ya ũhonokio. ũhonokio, Niĩ nĩguo. kĩrĩa na nĩ ndaririe, ndaragia mũno, na ũngĩrora page ciakwa nĩ ũkuona ndaragia ũhoro wa dynasty cingĩehera atĩa, nĩgetha at least kũgĩe na transition njerũ, nĩgetha ũthamaki ũcoke ũbunjwo ũrĩa ũrarĩ kuo, tondũ ũthamaki nĩ seasonal. He ũkauga kĩũthamaki gĩkĩ gĩkĩ gĩa Kenyatta nĩkĩo kĩa Moi, nĩkĩo gĩa Kibaki, nĩkĩo kĩa Uhuru, nĩkĩo kĩa Oginga, nĩ gĩathana mĩaka 50. Rĩu gĩkinye mũico, rĩtagwo ituĩka, ituĩka rĩtuĩke, nĩgetha gũthondekeke ũthamaki mwerũ na new system na new people na new families arĩa mekwanjia ũthamaki mwerũ. Tondũ hau niĩ hakwa, hau niho niĩ meciria makwa marĩ. Ona ngĩkĩra Ruto campaign, tondũ ndonaga, ndiamwĩkagĩra campaign tondũ nĩ Mũkalenjini, ndiamwĩkagĩra campaign tondũ nĩ athiaga kanitha, ndiamwĩkagĩra campaign tondũ ena kĩndũ kĩa bata atarĩ nakĩo, ta atĩ nĩ ekũtũma kũgĩe na break ya ũtongoria ũyũ wa family ici, kana ũtongoria wa system ya kuma 1963 nginya ũtongoria wa nginya 20 yarĩ 20K. 2017. 27 or whichever it is. Rĩu tũmenye rĩu nĩ twakinya mũico, ũtongoria ũcio nĩ twaũiga kando. Rĩu nĩ tũgĩe na mũndũ ũgũka gwĩkĩra bridge, ekĩre rĩu haha, gĩkĩre ndaraca arũgamĩrĩre, tondũ niĩ ndakuaga Ruto egũtuĩka transitional president wa gũ transit andũ generation ĩno ĩ thĩ yũke ĩingĩre ũthamaki-inĩ. Yeah, ona Tondũ noguo uga. Ũguo nĩguo kwarĩ na ũguo nĩguo atwĩrire, ũguo nĩguo atwĩrire. No rĩu mũndũ ũyũ nĩ mũkora, nĩ ahotire gũthiĩ kanitha-inĩ akiuga Mwathani agocwo. Agocwo. Agĩthiĩ akiuga, akiuga ne ĩkarĩmbo kainaga atĩ kainaga rwĩmbo endete mũno kũina. Ĩkarĩmbo ndingũkaririkana, nĩ gegũka rĩu, karĩa thiaga o kanitha-inĩ nĩ ainaga ga Gĩkũyũ. All this nĩ ahũthĩrire all this, but for us kũmũvotera ti maũndũ macio ekaga kanitha-inĩ. Tũtiamũvotire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga kanitha. Ona ahunjia arĩa mamũsapotire matiamũsapotire nĩ ũndũ nĩ athiaga makanitha-inĩ mao. Ahunjia, andũ aingĩ, 90%, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa 90% kĩrĩa kĩavotĩire Ruto kĩamũvotire tondũ nĩ mona mũndũ wa kũrehithia transition. Nĩ mona mũndũ wa kũtũruta kuma thĩ ĩno gũtũtwara thĩ ĩno. Rĩu kumania na hau kũiganania twataraga mũndũ ũyũ. Kuma hau twataraga atĩ tondũ Ruto rĩu nĩ egũthondeka, nĩ ekũrĩ ground ya Hustler Nation, makorwo nĩ mambatĩra. Nĩ twatanyĩte andũ megwĩtwo maminista mekuma gũkũ ngurumo. Nĩ twatanyĩte andũ arĩa othe mekwandĩkwo mathirikari-inĩ rĩu nĩ a new dispensation, andũ matarĩ Andũ matarĩ maiguĩka. Andũ matarĩ matuĩka contaminated no ũthamaki ũyũ ũkoretwo ho, andũ matarĩ maiguĩka, nĩgetha kwanjia werũ na kwanjia system njerũ. Rĩu unfortunately rĩ, It didn't it happen. didn't work. Why? Harĩ kaũndũ kamwe ka gekĩkire transition-inĩ yawe kũnengerwo thamaki. Wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ mehĩtĩte na makauga mũndũ ũyũ nĩ matikamũnengera, no tondũ nĩ kwaremire rĩ, nĩ mamũnengerire no matiamũnengerire. Nĩwanyita? Nĩ mekire atĩa? Nĩ mamũneire. No matiamũnengerire. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩ, tũcio tũthiĩ harĩa Kasarani akĩhĩtirio. Ruto nĩ ehĩta na kaũndũ kau ndahotire gũka detect tondũ ũkoroku ũrĩa warĩ thĩinĩ wake no hingo ũrĩa warĩ thĩinĩ wake rĩ, ndũngĩamũrekire one one harĩ magongona mararutwo na magongona maya nĩ mekũ affect, harĩ magongona mararutwo na magongona maya nĩ megũtũma kaũndũ gekĩke gatarĩ kega. Uhuru rĩrĩa okĩrire kũneana rũhiũ rĩ, anengerire Ruto rũhiũ rũkomete. Nĩwanyita? Anyitire rũhiũ ũũ, akĩmũnengera rũhiũ rũkomete ũguo, no rũhiũ rũneanagwo rũrũgamĩte O ũguo. Rũrũgamĩte. Rĩu ũcio nĩ mũhĩnga ũmwe Ruto atariaraicire. Nĩwanyita? Ndaneanire ũthamaki, ndaneanire rũhiũ, rũhiũ rwĩna Uhuru. Rũrĩ na Uhuru. Nĩwanyita? Tondũ nonyita kĩu nĩ kĩgongona kĩmwe kĩahĩngĩcire Ruto. Kĩgongona number 2, kũrĩa State House nĩ State House ya Freemason. Handũ haingĩre kuo atware eke ũrĩa Ngai amwĩrĩte, amomore State House ĩyo, ake State House ĩngĩ njerũ, ambire kũingĩra kuo. Nĩwanyita? Aingĩra kuo, by the time arealizĩte nĩ ategwo, nĩ ekĩrwo mĩtego ya State House rĩ, na nĩ angĩtonya magongona-inĩ ma State House, already nĩ atwarĩtwo America. Agĩcoka gũka atĩ nĩ gũka gũka renovation rĩ, already kĩgongona nĩ acokirio mwena ũcio ũngĩ. Kuma hau akĩanjia kũina rũgano. Andũ aya ya family ĩno ya Kenyatta, family ĩno ya madynasty rĩ, nĩo mathondekire Gen Z. Wanyita? Nĩo metire Gen Z na magĩthondeka Gen Z, magĩthondeka ciana iria cia andũ arĩa ma bloggers na kĩ na kĩ na kĩ, o makĩehera, magĩikara kũraihu mũno, magĩakia mwaki na magĩthiĩ magĩhitha. Kĩhinda gĩkĩ Gen Z ciorũra. Gen Z nĩ dynasty ciathondekire. Gen Z ti atĩ nĩ meciria mokire merũ. Gen Z nĩ dynasty ciathondekire, na yathondekeirwo harĩa Two Rivers, niho andũ acio macemanirie na makĩburecwo. Nĩwanyita? Although ona ithuĩ no twa participatire, tondũ system ĩyo ya kũraise Gen Z yambĩrĩirie gũkũ, yambĩrĩirie kanitha-inĩ yakwa, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kũu ĩkĩoererwo, tondũ for us, tondũ niĩ hakwa ndathondekaga how can we be able to create a movement ya young people ĩkũrehithia change. Rĩu na arĩa nĩ marĩ matũ, tondũ nĩ marĩ na mbeca na nĩ marĩ matũ ma kũigua na ihenya mũno, rĩrĩa marealizire nĩ mokire makĩ hijack system ĩyo, makĩ hijack maũndũ macio mothe. Rĩu nĩguo kwaumĩrire tũburoga twanjirie kwaria tũkĩĩtaga nĩtuo kĩ nĩtuo tũnene twa Gen Z. Tũburoga tũtũ rĩ, tũkĩgũrwo na ihenya mũno na tũkĩanjia ku advocate maũndũ ma dynasty. Niho rĩu dynasty ciokire cigĩthiĩ, magĩthiĩ magĩcemania, magĩthondeka broad based government. Niho dynasty nyingĩ ĩrokire ya kerĩ. Ya mbere, maũndũ maya ma Raila ma mbere, broad based, Uhuru nĩ wamabangire. Nanyita? Arĩkia kũmabanga, arĩkia akĩwithi, akĩhitha, tondũ hingo akĩrĩ New York, arĩkia arĩ America, sorry, arĩkia kũbanga maũndũ macio rĩ, agĩtũma Raila nĩgetha mambe ma test waters. Eventually aracokire aratũma timu yake, aramĩingĩria thirikari-inĩ. Rĩu rĩrĩa aramĩingĩria Thaa ici timu yake ĩ thirikari. Ĩ thirikari-inĩ. Rĩu kuma rĩu hau, kĩrĩa arabanga nĩkĩ? Aranjia ka system ka Gen Z karĩa ma hijackire, arathiĩ arakanĩrĩra mũcemanio-inĩ wa family wa mathiko, tondũ na aramĩra, rũĩrĩrai indo cianyu. Rũĩrĩrai indo cianyu. Indo irĩkũ? Nĩ indo irĩkũ ngĩne nacio? Nĩ indo irĩkũ acweteire angiuga gĩkĩ nĩkĩo thiginĩire? Hatirĩ. Hatirĩ. Nĩ indo cia maithe mao. Mao. Nĩmo marauga. Na rĩu hau rĩ, ciana ciothe cia mũthĩni cikũrehwo on Kũhũthĩrwo. board, ciĩrwo nĩ indo citũ tũragitĩra. Na nĩkĩo ũrona rĩu kĩwĩvu kĩa Mount Kenya kĩnenehetio, kĩimbĩtio, gũtuĩke Agĩkũyũ me under threat and me under siege, andũ Gĩkũyũ mena nĩ maratakwo, nĩ maratakwo. Rĩu in that process ya Gĩkũyũ nĩ maratakwo, nĩ maratakwo rĩ, ithuothe tũcokanĩre tũgitĩre mbarĩ, tũgitĩre dynasty ici, tondũ nĩ indo citũ cirenda kũhũrwo. Twarĩkia kũmakĩria mwena ũrĩa rĩ, mekĩre ciana ciao, tũkoragio wewe nĩ kũ ũrathiĩ atĩ nĩ indo citũ. Indo irĩkũ? Ũkanyitwo, ũkahingĩrwo. So ĩno ĩtagwo system ya majambazi. Wanyita? Nĩyo system, nĩyo twendaga kũnina, nĩyo system, nĩyo yatũmire Ruto aka rise into power, system ya kũnina system ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ĩgĩgĩkorwo nake rĩ, arĩ kana ga system ĩno tũraingata, nĩ kũrĩa kahumbĩtwo tũkuo tũngĩ. Rĩu tũgĩciria nĩ kana ka mwena ũrĩa rĩ, githĩ kĩarĩ kĩgurumũki, kĩarĩ kĩmbu, nĩ gũcenjia rangi gĩacenjetie, gĩgĩũka gĩakinya kũrĩa rĩ, gĩkĩruta rangi wakĩo. Rĩu tũgĩkorwo tũgĩtigwo twĩ matawa-inĩ. Nĩkĩo bado na rĩu tũrathiĩ tũkĩinaga, o tũkiugaga, o tũgĩthiaga, tũgokĩra tene. Hey, ndirikana rĩu nĩ magokĩra tene rĩngĩ. Tũgokĩra tene, tũgathure Ruto. Ndigwĩciria tũngĩeherera macio mothe rĩ, harĩ na topic ĩno ĩrathiĩ gũkũ online, ona ti topic, nĩ ũndũ ũrahanĩka kũrĩa bũrũri wa US. Harĩ na Kenyans amwe matanyĩtwo gũkorwo makĩdipotwo nĩ maratathi na other reasons, na nĩ turonire President Uhuru nĩ ararĩrĩirie kaũndũ kau na arauga we kũringana nake, tondũ gũkĩrĩ na mũhuhu mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ eheranĩtie nginya na kũheanaga mbeca. We araugire tũtirĩ na kĩhoto o gĩothe gĩa kũheagwo mbeca nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump, na ũcio ti bũrũri witũ. Na rĩu tondũ nĩ auga ũguo rĩ, na nĩ kũratuĩka Kenyans amwe nĩ mekũdipotwo rĩ, na gĩtũmi kĩnene gĩkoneka tarĩ rĩngĩ Ruto gwĩkorwo. Ti Kenyans maradipotwo, kũradipotwo andũ thĩ ng'ima arĩa me America illegally. Ona Kenya nĩ tũdipotanaga. Ĩĩ, ona Kenya nĩ tũdipotanaga? Yes, andũ nĩ madipotagwo. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa Nigeria, ũrĩa wa Nigeria, ũrĩa Ngwĩciria Kenya ũrĩa wanyitirwo na ndawa rĩ, etagwo atĩa? Chinedu. Chinedu rĩ, akĩrĩ kũdipoti twadipotire. Andũ nĩ madipotagwo, nĩ mekĩragwo bengo na makadipotwo nginya Kenya. Ona Tanzania Kenyans nĩ manyitagwo makacokio Kenya. Ona Uganda Kenyans nĩ manyitagwo magacokio Kenya. That's a principle ya thĩ ng'ima. Wanyita? Wa mbere, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ adipotwo nĩ gũkorwo ndarĩ na maratathi. Number 2, ekĩte crime. Number 3, agĩte kũrũmĩrĩra watho wa kũndũ kũrĩkũ. Kĩndũ kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ acokio kwao kana aserve term ya prison. Yarĩkia gũ serve term ya prison, agacoka Agacoka. Agacoka agacokio kwao. Rĩu rĩ, ti ihoya rĩakwa na nĩ ndĩramahoera mũno andũ arĩa me America, They are desperate Kenyans, tondũ right andũ now. aingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ followers yakwa na nĩ andũ aingĩ Na they are nĩ really makwendete. desperate. Actually nĩo makoragwo comment section. Nĩ ndĩramahoera. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmaiguithia: Ngai ũrĩa hoyaga nĩ ekũmarũĩrĩra. Ngai ũrĩa niĩ hoyaga nĩ ekũmarũĩrĩra na nĩ ekũmateithia. But also Ngai nĩ aroraga, agĩgũteithia rĩ, aragũteithia mĩtugo yaku, njĩra ciaku, Wĩteithĩtie relation ciaku, relationship ciaku nake. Nĩ hingo ũracaria Ngai? Ĩ, tondũ nĩ kwahĩtana. Nĩ hingo ũracaria Ngai? Ĩ, he maũndũ mamwe Ngai aroraga. No niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai, Ngai nĩ ekũmaringĩra kĩama marĩ o kũu, matikamake. Mathome ibuku rĩa Second Chronicles chapter number 20. Nĩ Second Chronicles chapter number 20, yaragia ũhoro wa Jehoshaphat. Nĩ erirwo kũrĩ mbũtũ nene ĩroka kũmahũra, no nake Ngai nĩ arũgamire na Jehoshaphat na akĩmahotanĩra. Ona rĩu nĩ ekũmahotanĩra. Rũgamai na Ngai, mwĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũrũgame na Ngai biũ, mwĩke maũndũ marĩa mothe. Ũthome ibuku rĩu wone Jehoshaphat acokire kanitha-inĩ, acokire nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩra andũ othe ma fast for 3 days. Arĩa andũ othe ma fast for 3 days, magĩcoka makĩruta igongona. Maruta igongona, nĩguo gwatũmirwo mũthamaki, mũnabii wa Ngai wetagwo Jehezariel, na agĩũka na akĩmera, inyuĩ Ngai e hamwe na inyuĩ, mweterere tu, nĩ mũkuona magegania marĩa Ngai ekũmwĩkĩra. Rĩu onani nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩ magegania Ngai egũgwĩkĩra. Ndũkamake, ndũkone tarĩ mũico wa thĩ. Ti mũico wa thĩ. Ningĩ ndũkamaturĩrie maru. Ndũkamainamĩrĩre, ndũkanamainamĩrĩre, ĩndĩ inamĩrĩra Ngai waku, ũmwĩre atĩrĩrĩ, wangĩkorwo nĩ kĩhoto gĩaku ngoro gũkũ bũrũri ũyũ ndĩ nĩ waku Ngai, ona ni ndĩ waku, nĩ ndauga bũrũri ũyũ nĩ ngũtũra na nĩ ngũgĩa maratathi, then Ngai nĩ egũgũteithia. No arĩa mathire gwĩka crime, tondũ ona arĩa rĩu maradipotwo nĩ Agĩkũyũ, marendia Agĩkũyũ Agĩkũyũ arĩa arĩa angĩ, angĩ. nĩo maraceti Agĩkũyũ Hena arĩa angĩ. kaũndũ kau. We ũraceti mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũrĩ mũgwate nĩ kĩrumi. We ũrathiĩ ũkauga kwanĩrĩra ũrĩa ũngĩ athiĩ tondũ nĩ ũmũthũire, tondũ maybe mũtiguanaga, tondũ nĩ mũhiki, nĩaregire maũndũ maku, tondũ nĩ mũndũrũme, nĩ mwahĩtanirie, tondũ rĩu nĩ kũracokire kaũndũ kangĩ, tondũ nĩko mũno karachangia maũndũ maya. Trump nĩ aracokeirie arũme hinya. Wanyita, no tene atumia nĩo mararĩ na hinya, rĩu Trump nĩ aracokeirie arũme hinya. Rĩu atumia tene nĩ mararũgamaga magagũtunya indo ciothe. Wanyita, kana ũkerwo upkeep na kĩ na kĩ. Trump kĩrĩa arenda rĩrĩ, wagĩkorwo kĩndũ kĩrĩa mwĩ nakĩo mwagĩire mwĩ hamwe no mũgayane, no wagĩkorwo wangorire na indo ciakwa, icio nĩ ciakwa. Haya, icio nĩ ciaku. Ĩĩ, rĩu kũrĩ mũtumia, kũrĩ mũndũrũme, mũtumia ũtũrĩte amũgiĩte na nĩ aramenya ndarĩ na maratathi, akamũceti. Tigai gũcetana, tigai kwendania, mũrĩ ciana cia Ngai, na nĩ ngũmũhoera mũno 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 makĩria. Nĩkĩo ngoretwo ndĩ kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma-inĩ ngĩhoya, ndĩrahoya Ngai amũrathime, Ngai amũteithie. Arĩa mũtarĩ maratathi mũgĩe maratathi, na arĩa mwĩ process-inĩ ĩyo, Ngai amũgitĩre process yanyu ĩrĩke o wega, na arĩa mũthiaga kuga mwarĩ ma LGBT kana mwarĩ ndũĩ kana mwarĩ magĩ, ti wega gũthiĩ na rĩtwa rĩa kwĩigĩrĩra roho ũcio, tondũ roho ũcio nĩ ũgakũhaunt. Caria kaũndũ kangĩ kega na Ngai nĩ egũkũrũ rũgamie tu kĩhoto kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na Ngai nĩ egũgũteithia. Amen. Tũrĩkĩria hau. Tũtikũrĩkĩria hau. Ĩ, tũkũrĩkĩria ha? Hena ciũria igĩrĩ citigarĩte tu. Igĩrĩ tu. Igĩrĩ tu. Kaũndũ gaka nako ka Trump kwĩyeheria ũhoro-inĩ wa kũheanaga Areheririe thĩinĩ wa WHO. WHO nĩ ũngoma mũtheri. WHO nĩyo ĩra sponsor kairĩtu. Rĩu ũngĩkorwo wĩna kahĩĩ gaku, gagoka kwĩra, "Mam, me I think I was ndarĩ njerwo ndĩ mũirĩtu, na rĩu niĩ ndĩrenda thiĩ njenjio nduĩke mũirĩtu," na ũngĩkagiria gwĩka ũguo, gagũthitange nĩ wohwo. Ũguo nĩguo kũrarĩ America, transgender, Ah, gũcenjia mbere. gender. Nayo nĩguo araugire ararĩ ici gender cigana? Igĩrĩ tu. Igĩrĩ tu. Rĩu kaũndũ kau nĩko kararĩ rampant, na kaũndũ kau kwĩna mũndũ, ena mũndũ akoragwo arĩ pastor, akoragwo San Francisco, no gũkũ nĩ arĩ na tũthibitarĩ twake harĩa Kangemi nĩ arĩ haha Gĩthũrai-inĩ, arĩ tũthibitarĩ tũu twa maũndũ macio, twa magĩ tũthibitarĩ twa malesbian, twa transgender, twa gwĩka operation iyo, surgery ĩyo ya gũcenjia mwana wa kahĩĩ atuĩke wa kairĩtu. Maũndũ ta macio, maũndũ macio nĩ maũndũ ma ũngoma. WHO nĩyo ĩrarehete program ĩrĩa ĩrarĩ Pumwani ya gwĩkĩra twana tũ chips ka SIM card. WHO nĩyo ĩrehete maũndũ ma GMO. WHO nĩyo ĩrehete maũndũ marĩa moru mothe ũĩ, marĩa ũigua ũthũire nĩ WHO. WHO nĩwe ngoma, niwe shaitani mwenyewe, niwe Lucifer, saitani. Wanyita, Trump guka kuga WHO, ona gũkũ twagĩrĩirwo ku identify ofici ya WHO harĩa ĩrĩ, yambe ĩmundio mwaki. Ĩkĩrwo kĩbiriti tũrĩronire embassy ya Kenya yamundio mwaki. Nĩwanyita, rĩu gũkũ nĩ tũkũbatara kĩndũ gĩothe kĩna ũngoma kĩambe gĩkĩrwo kĩbiriti, na hau I'm supporting 100%, na mũnyonie harĩa ĩrĩ, nĩngathiĩ kũmĩmundia. We need to change our situation. Haha gũtiga kũheana ndawa cia HIV and AIDS, cia malaria, tondũ nĩ kũratuĩka gũtirĩkoragwo na indo ta icio. Ndawa cia HIV rĩ, ciaumire kũ? Hatigũkorwo na Nĩgetha wagagu. ĩhĩ ciaumire kũ ndawa cia HIV? Discovery ya ndawa ya HIV ya mbere ya discovery gũkũ? Nĩ Congo kana? Aca, ya discovery Kenya, Kemri, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. David Koech, Dr. Muongo, Dr. Wĩho Mũjaruo, Obel Omega, Dr. marĩ ma doctor arĩa ma discoverire ndawa ĩyo ĩtagwo Kemron. Wanyita, Kemron yathondekeirwo nĩ Kemri, na andũ acio othe ma discoverire marakuire ta makabici. David Koech arakuire arĩ kĩgege. Muongo akuire, nĩwe warĩ Neem Foundation, Akuire nĩ heart attack. Omega akuire nĩ heart attack. Oragirwo nĩ ma CIA kana ma pharmaceuticals arĩa matangĩenda ndawa ya HIV ĩmenyekane. Ĩmenyekane. Nĩgetha mathondeke product ĩtagwo ARVs cia gũ sustain andũ mathiĩ na mbere makĩthiaga na ARV nginyagia mendie matonge. In a nutshell, Trump kĩrĩa arauga arera Kenya nĩ atĩrĩrĩ, hakiri iria mwarĩ nacio cia gũthondeka Kemron rĩ, cicokiei cirute wĩra. In a nutshell, tũrauga atĩrĩrĩ, cokererai maũndũ manyu, cokererai ndawa cianyu cia kĩmerera, tondũ ndawa ici ciothe tũnyuaga nĩ mĩtĩ. Nĩ mĩtĩ. Nĩwanyita? Tũcokerere ndawa cia kĩmerera na nĩ tũkũhona. Tũcokerere Ngai na nĩ tũkũhona. WHO, WHO nĩ ũngoma mũtheri, hatirĩ Ngai ũrarĩ hau. Nĩwanyita? Rĩu nĩwe ta rĩu ũngĩũka rĩ, nĩ niĩ ndĩrakũheaga, nĩ niĩ ndĩragũtongoragia, nĩ niĩ ndĩrekaga maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ngũrengere mũcaada, nĩ ũkũrakara, no nĩ ũkũgĩa hakiri. Nĩ ũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Nĩ ũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Na wathiĩ waciria ũndũ ũngĩ na ũndũ ũcio ũgũteithia ũkuga, Ngai, na nĩguo ndĩratũraga nyarirĩkaga haha, tondũ nĩ weciria ũndũ ũngĩ, nĩ wagĩa na a new discovery ya maũndũ. Rĩu ithuĩ ndawa ya HIV ĩtagwo Kemron, yathondekeirwo Kenya. Ndawa ya ĩno, vaccine ici tũrathecwo cia kĩ, cia corona, one of the vaccine yathondekeirwo Kemri ya Malindi, niho ya discoverirwo, ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ University ya Oxford, makĩmĩtwara kũrĩa, makĩmĩ patent, makĩmĩtua nĩ yao, magĩtuĩka nĩ yao. Mareheire Uhuru container cigana ũna cia free, kũmwĩra rĩu heai andũ anyu kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ kĩanyu. Yeah. Ndawa nyingĩ cia ndawa nyingĩ, nginya ndawa ya malaria yathondekeirwo Kenya. Ndawa nyingĩ iria cikoragwo cikĩhonania ciothe, nyingĩ ciumĩte Kenya. Discoveries ciumĩte Kenya, either Kenya kana ĩkauma DRC kana East Africa. Nanyita? But because tũtiĩũĩ, tũtiendete, tũkahuduwingo twa discover rĩ, nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates atũraga Kenya, nĩwe financaga Kemri, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩkũgundũrĩka gĩgatuĩka nĩ gĩake. Research ĩrĩa yekwo yagundũrĩka ĩgatuĩka nĩ yake, akamĩgũra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩ agathiĩ kũmwenderia, rĩu akenderia thĩ ng'ima. Gũkũ nĩkuo gĩthima kĩa Ngai, gĩthima gĩa ũtonga, gĩthima kĩa ũrigiti, gĩthima kĩa maũndũ mothe kĩrĩ Kenya, na nĩkĩo mendaga kũhũrana na mũrima, tondũ mũrima nĩguo source ya wisdom ĩyo. Ah, wow. Koguo we ũkuga ta Uhuru Niĩ tiguo nĩ niĩ ihinda kĩrĩa nĩ ingĩhoya Kenya andũ me kĩrĩa ingĩhoya thaa ici, no nyende Ngai ahe kanya njathe bũrũri ũyũ mĩeri 6. Maũndũ ma mũthũngũ gũkũ ndũngĩkamona gũkũ Kenya ĩno, ndũngĩkaigua. Ĩĩ, maũndũ ma mũthũngũ gũkũ ndũngĩkamaigua rĩngĩ. Mangĩonagĩra Kenya view sasa, na Kenya ĩngĩtuĩka first nation, first world nation, first class nation within 2 years. Ta imagine, kuma rĩrĩa Kenya yatuire yanjirie kũborwo na ndĩrĩ ya thĩna, ĩkĩborwo hingo ya Kenyatta, ĩkĩborwo hingo ya Moi, Ĩborwo ĩkĩborwo na hingo ya mbia. Kibaki, ĩkĩborwo na Uhuru, na Ruto no arabora, na bado Kenya no tũrathiĩ na no mbere. tũrathiĩ na mbere. No tũrathiĩ tũkiuga nĩ kũgeria meni. Kenya nĩ ndongu, nĩkuo ma Nigeria mokaga kũbora, nĩkuo ma Cameroon mokaga kũbora, nĩkuo Ngeretha yũkaga kũbora, nĩkuo America mokaga kũbora, na tũtirĩ mineral twendagia. Ĩ twanjia kwenja mineral? Kenya nĩ bũrũri mũtongu. Kenya nĩ power. Kenya nĩ authority. Yes. Niĩ I'm waiting kuona kĩroto ndonire tũkĩandĩka America nĩ mahatage barabara cia kanjũ. Gũkũ Kenya? Ta ũrĩa mandĩkĩtwo Kuwait, security borithi cia Kuwait iria cirangĩraga barabara, iria cirũkaga na ngari cia patrol, nĩ thigari, nĩ Americans marangĩraga arabu. Na nĩguo twendire gũthiĩ. Na nĩguo mwendire gũthiĩ. Ũtonga ũrĩa twĩnaguo tũngĩũharness, tũmũndũ tũtũ na madynasty maya mangĩhota kũhihinywo othe mahihinyĩke. I'm telling you, my sister, Mbia Kenya nĩ ciacoka kũrĩ andũ. Mbeca nĩ ciacoka, andũ nĩ matonga, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrendekana rĩu, gũkĩre kũkĩre kũgĩe na revolution, andũ maumĩre magũrũke, kũgũrũka tũrenda kũgũrũka wiki 2 tu. Kahingo ya Gen Z magũrũkire thikũ cigana? Tũgũrũke wiki 2 tu, bũrũri wagĩcoka nomo, na twakĩgĩa na mũthamaki wa Ngai. Haleluya. Tũkĩrĩkia kĩa mũico rĩu. Kĩu ningĩ nĩ kĩa mũico. Ma CS rĩu nĩ maragĩkorirwo makĩverifywo, nĩ maraumire mbunge. Ah, na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo aragĩcoka na hinya mũingĩ The mũno. new sheriff. Yeah, arauga rĩu nĩwe kingpin. Kingpin wake. Ah, wa mlima. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩĩta, ona Maina Njeka angĩĩtaga kingpin, ona mũndũ ũgwĩtwo wetagwo atĩa, wa Mũnyoro. Akĩĩtaga kingpin. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩ onawe no wĩĩte kingpin. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ egwĩka gĩtũme andũ mamume thutha atahotire gwĩka Kiambu? Na nĩguo Nĩkĩ egwĩka? Nonyita? Tondũ no nyende kuona ndiramũtharau. Kĩrĩa arekire rĩ, Kabogo rĩ, nĩ mũrata wakwa. No nĩ aragũthirwo igũtha atakariũka rĩngĩ. No tondũ nĩ njũĩ nĩ mũbiacara, maybe aroire gĩtĩ kĩu ahũre biacara. Tondũ Kabogo nĩ mũbiacara. Niĩ indo icio mugaga ndawa endagia rĩ, niĩ ndiciũĩ. Ndiũĩ, no tondũ twanaruta wĩra nake rĩ, arĩ kĩ? Arĩ aya airport ya Makiri, clearing and forwarding. Arĩ kambuni indo iria ciothe cia Nakumati, indo nyingĩ mũno nĩwe wakiria. Arĩ na warehouse nene mũno ya gwĩka clearing. Mũndũ ũcio ũtonga wake mũnene arutire kũndũ kũrĩkũ? Mũtonga number 2, niĩ mũndũ ũcio nĩendagia property, nĩakaga manyũmba na akendia. Ũguo nĩ mũndũ wĩenjeire na mĩri, na nĩ mũndũ umĩte kuma family-inĩ ya who is who, na nĩ ũrakĩona mwao nĩ amũcapotaga na andũ arĩa angĩ, na bado nĩ mathiaga magakuruhana na mbarĩ ya Kenyatta. So nĩ mũndũ wĩna ka foundation kena ũtonga, kena mũri wa ũtonga. Ũguo kũu kũngĩ mũgwetaga niĩ ndirĩ na ũira nakuo, na ndingĩmũigĩrĩra njuge atĩ nĩekaga. No kĩrĩa niĩ ingĩenda kũmũthaitha, tondũ nĩ friend yakwa, ariganĩrwo he is not a sheriff. Nĩ njohi ĩraragia, ararĩ mũrebi, tũtue nĩ njohi ĩraririe, number one. Number two, aracetirwo against a generation. ICT nĩyo ĩrarũa na Ruto nĩ ũndũ wa bloggers, nĩ ũndũ wa maũndũ ma media. Rĩu nĩmo mararũa na Ruto. Rĩu ũngĩrora Ruto thaa ici rĩ, Kasongo ndaracoro mũno. Nĩ ũracoro? Ndaracoro mũno. Nĩ ũracoro? Nĩ Kabogo. Nĩ Kabogo. Nĩ Kabogo gũcoro mũno, tondũ Kabogo egũka ena hinya mũingĩ kũhũrana na ciana ici cireka maũndũ. Cireka maũndũ maya. Rĩu ũrĩa egwĩka, ekũhipĩrwo maũndũ maingĩ, ekũhakwo ndoro nyingĩ. By the time arĩkĩtie, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo akĩenda kũmuona. Nake Ruto nĩ egũkorwo ahũthahũthia pressure ya maũndũ make, tondũ nĩona mũndũ wa gũkũmũkuĩra kĩgui gĩkuo, tondũ kĩu nĩ kĩgui gĩkuo arekereirwo gĩkũnia-inĩ, arerwo kuua rĩu thiĩ. Nanyita? Nĩ blunder. Kabogo gakorwo harĩ blunder arekire nĩ in his life, tondũ that is the end of his political career. Ona gĩtĩ kĩa mũnanda ndakona. Atĩ? Ona gĩtĩ kĩa mũnanda, tiga gũtuĩka sheriff, ona gĩtĩ kĩa mũnanda ndakona. Koguo ndangĩtĩkĩrire. Tondũ ũrĩa aracetirwo, ndangĩrica. Njĩtagwo Ndũra wa Waruingĩ. Na Kindiki nĩ ara Tũtigane na Kindiki. Harĩ andũ amwe ũtangĩtinda ũkĩarĩrĩria nani issue, tondũ icio ciĩtagwo ahana ta araida wĩra wa Kibaki. Icio ĩtagwo nani entity. Ũcio na ndoĩ nĩkĩ arauga ũcio, ndatindaga. Na ngwĩciria for the past 2 years nĩcio nĩyo Kenyans macaba mũno, no kũringana nake nĩyo atĩ president arutĩte wĩra mũno. Mũramũhe mileage ciake, na ndagĩrĩirwo nĩ kũgwetwo page-inĩ yaku, ndũkanamũgwete tondũ nĩ nani entity, ti kĩndũ kĩrĩ ho. Nyita nĩ twanjĩtie kũgweta ngi ya kĩoro rĩu rĩ. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, na gũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte ngoragwo thĩinĩ wa The Synagogue. Synagogue ĩkoragwo nyũmba ya Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩkoragwo ĩng'ethanĩire na bathi cia Easy Coach, hakuhĩ na railway station. Ũngĩingĩra kũu thĩinĩ, ngoroba ya mbere nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga mezzanine, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo hau The Synagogue. Nyonaga andũ kuma Jumatatũ nginya Kiumia, one on one, ngakũrathĩra, ngakũhoera na ngakwĩra maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere. Maũndũ maya tũraria haha nĩ maũndũ mamwe na maingĩ marĩa Ngai atũguũragĩria, na nĩmo tũkoragwo tũgĩtindĩka ona tũkĩarĩria. Ngai nĩ akwendete mũno, na nĩ ndakũ ndakũhoya mũthenya wa Jumaa, that's Friday, twĩna kesha, nĩ mũgũke tũnyitanĩre hamwe. Mũthenya wa Kiumia nyanjagia service kuma thaa 1 cia rũcinĩ, tũkarĩkia nginya thaa 10 cia hwainĩ, tondũ nĩ tũkoragwo na service 4 mũthenya ũcio. Ngai amũrathime na amwende mũno na amũteithie. No tũrathiĩ na mbere na kũrathimwo na Mobis TV na Thingira wa Ndũra TV. Wow. Na ndikuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyonera mathaa maku. Thank you mũno. Na Ngai akũrathime. Ngai akũrathime nawe na akwende, agũtongorie na agũtheremie, na atheremie na agũtongie. Yeah, nĩ ndĩrenda mbia. Ndĩrenda mbeca. Mũno. Nĩngũkuonia kũrĩa ciumaga. Tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ, na nĩ tũgwĩkagĩrĩra advert ya Base Masako ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ Apostle, na no ũkorwo ũkĩmakinyĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku wĩ thĩ, mwaranĩrie nao makũboostire wĩra na mũgakorwo mũkĩiguithanĩria ũrĩa ũrĩgĩkoragwo ũkĩrĩha. Oho nĩ tũkoragwo na kambuni ya Gikomba Pure. Ngũririkanagia online is the next big thing, koguo ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa Play Store kana App Store, ũkorwo ũkĩ download app ĩno, wĩ ũcreate account na wĩkĩre password ĩrĩa ĩrĩkũhotithagia kũ login, na wakorwo na app ĩyo, nĩ ũrĩhotaga kũgũra kana kwendia kĩrĩa gĩothe ũrenda ũrĩ o gwaku nyũmba. Na gũkũ nĩ kwa Movies TV. Apostle, ũtarĩ na ũndũ ũngĩ, ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Bye. Namba ya thimũ nĩ ngũmĩkĩrĩra. Namba ya thimũ nĩwe ĩ hau. Wow. Thank you. Na hĩndĩ wengĩ, bye bye. Thank you. Imeenda dakika ngapi? Oh, 49. Eish. Wow, thank you so much. Thank you. Mahoya. Na venye inatoa vizuri. Hivyo ndio inatoka vizuri. Inakaa vizuri sana. Tutapunguza editing.